Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai witũ atũhe twananie tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko, mwĩhoko wa andũ a Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgatoma, tondũ mwĩhoko wao wĩ kũrĩ thĩinĩ wa Ngai, na Ngai nĩ ahingagia maũndũ marĩa mothe ehokerwo. Ndagũithagia arĩa mamwĩhokete, na arĩa mamũcũthĩrĩria nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro ciao. Ngai ũyũ kuma kĩambĩrĩria ndarĩ agũithania, ndagũithirie arĩa marĩ kuo a Nuhu na Abrahamu, Isaka na Jakubu, na ithuĩ ndegũtũgũithia. Ngai ũyũ ũtaigana kũgũithia Musa, ndagũithirie Daudi na ndagũithirie atũmwo na arĩa othe tũcũthagĩrĩria thĩinĩ wa maandĩko, ndegũtũgũithia tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũgũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, tũgũthiĩ na mbere kũmwĩrahĩra tondũ nĩ Ngai wa ũhonokio wa ciana ciake. Ngai angĩrogocwo. Ira nĩ tũronire tũtikehoke anene tondũ nĩ wathurire mũndũ na agĩtuĩka president, ũreciria maũndũ maku nĩ magĩrĩra, nĩ magarũrũkaga andũ. Tondũ nĩ wathurire mũndũ agĩtuĩka governor kana agĩtuĩka senator kana member of parliament kana county assembly, ũkona ta mangĩgũteithia, matingĩgũteithia. Nĩ kaba kwĩhoka Ngai wa Jakubu, wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra nginya tene na tene. Nĩ wĩrĩgĩte kũhũrĩra MP waku thimũ ĩ kana MCA? Ĩ kwanja macenjagia thimũ immediately nĩgetha matikagio nĩ andũ. No Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhoya age gũgũthikĩrĩria, ndũrĩ hĩndĩ ũkamũkaĩra age kũigua mũkayo waku. Matũ make makoragwo mahingũrĩirwo ciana ciake, namo maitho make macũthagĩrĩria amwĩhoki, na ndarĩ hĩndĩ akamagũithia. Wĩhoke Ngai, tiga kwĩhoka MCA kana MP waku, wĩhoke Ngai wa Jakubu, ndarĩ hĩndĩ agakũgũithia. Maandĩko mũthĩ maratwĩra tũkĩrũmĩrĩria na ũrutani wa ira atĩ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Nĩ ndĩramenya wanaigua ũguo na ti mũndũ wĩyarithagia ĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia mũnabii mũrango wa 17 kuma mũraini wa 5, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Ĩĩ ũcio nĩ mũrume. Nĩ ndĩramenya wanetigĩra kĩrumi kĩa mami wanyu kana baba wanyu kana cũcũ wanyu. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩrumi kuma kũrĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ nĩ mũrume. Kũgwatwo nĩ kĩrumi, Jehova ekuga atĩrĩ, kwanja nĩguo arambĩrĩria, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, o ũcio wĩhokaga mũndũ nĩ ũndũ wa hinya wake, agatuĩka ngoro yake ĩkahutatĩra Jehova. Ĩ we ndũhoyaga, we ndũmathaga Ngai, ũkĩrĩ na godfather, your relative akĩrĩ a senior politician, wagĩthurire ng'ania na kinya nĩoĩ nĩ wamũkampeinagĩra ũkamwĩhoka. Maandĩko maratiga atĩ ũgatuĩka mũndũ, ũgatuĩka o ta kahinga karĩ werũ-inĩ ũtarĩ kĩndũ. Ndakona ũgacĩru hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya. Agatũra kũndũ kũmũ na kũrĩ nyota werũ-inĩ, o kũu bũrũri-inĩ wa cumbĩ gũtatũraga kĩndũ. No kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova, o ũrĩa ũigĩte mwĩhoko wake harĩ Ngai. Agatuĩka ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo ĩgakinya rũĩ. Ndwĩtigagĩra hĩndĩ ya ũrugarĩ wa riũa wakinya, mathangũ maguo makoragwo marĩ maruru. Ndangĩũma mwaka ũrĩa gũtarĩ mbura, na ndwagaga gũciara maciaro maguo. Nĩ ngerekano ya ehoki Ngai na ehoki mũndũ. Rĩrĩa wehoka mũndũ, mũndũ ũcio to gũkũgũithia egũkũgũithia, mũndũ ũcio to gũkũgarũrũka egũkũgarũrũka, no nĩ wĩgwatagĩra kĩrumi. Kĩrumi kĩu twathoma ũhoro wakĩo atĩ mũndũ ta ũcio mwĩhoki mũndũ agatuĩka ta kĩhinga kĩrĩ werũ-inĩ ũtarĩ kĩndũ. Korwo no ũthiĩ Sahara ũhande kĩndũ kũu na expect kũgetha, ũguo nĩ mũndũ, nĩguo mũndũ mwĩhoki mũndũ akoragwo ahana werũ-inĩ ũtarĩ kĩndũ, nĩguo maandĩko maratwĩra. Agacoka agatwĩra atĩ ndũkona ũgacĩru ihinda rĩakinya. Nĩ kũrĩ ũgacĩru Ngai arehagĩra ciana ciake mahinda makinya. Nĩ kũrĩ prosperity yũkaga ũtebangĩte no ũteharĩirie. No maandĩko ma Ngai marauga angĩkorwo kĩhumo kĩa wĩhoko waku nĩ harĩ mũndũ, nĩ harĩ anene aku, athamaki aku kana gavana aku, rĩu rĩrĩa Ũgacĩru ũgakinya rĩrĩa prosperity ĩgoka, we ndũkamĩona. Wakĩhokire mũndũ na gũtirĩ prosperity umanaga na mũndũ. Wakĩhokire mũndũ na gũtirĩ ũgacĩru umaga kũrĩ mũndũ. Kũrathimwo nĩ arĩa mehokaga Jehova Ngai. Nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ we ũgatũra kũndũ kũmũ na kũrĩ nyota werũ-inĩ, bũrũri wa cumbĩ gũtatũraga mũndũ. No ũngĩhoka Ngai, ũkahana mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũgũtũra wĩ green, ũgũtũra ũciaraga maciaro. Kwanja maandĩko makaiga atĩ ndũngĩũma kinya rĩrĩa gũtarĩ mbura, na ndwagaga gũciarwo maciaro maguo. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaga gũciara maciaro maku angĩkorwo mwĩhoko waku wĩ harĩ Ngai, ndũrĩ harĩ mũndũ. Ndũkehoke anene aku, ndũkehoke atongoria aku, ndũkehoke your relatives, wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe. Na reke ngwĩre, nĩ ekũhingia merirĩria ma ngoro yaku, tondũ Ngai ndagũithagia arĩa mamwĩhoka. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩhokaga, nĩ mũndũ ũrĩa ũgũcũthagĩrĩria. Tũtikanehoke mũndũ, twĩgwatĩre kĩrumi. Ndahoera my brother na my sister, ũngĩmahe courage ya gũkwĩhoka, Mwathani, na gũgũcũthĩrĩria, ona mangĩkorwo marahĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa ma mũtũrĩre, mwĩhoko wao, Mwathani mwega, na gweterera kwao reke gũkorwo harĩ we. Andũ no mamagũithie, amwe manateithie andũ na andũ acio makaga kũmaririkana hĩndĩ yao ya hatĩka-inĩ. Mwathani, mateithie mwĩhoko wao na gũcũthĩrĩria kwao gũkorwo kũrĩ o we, o we wika. Rĩngĩ nĩ gũtwaria na gũtũmĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngwagĩa kũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno, my brother na my sister, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengi nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio ũrandũmĩra, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ndũkanehoke mũndũ ona angĩkorwo ahana atĩa, wĩhoke Ngai, ndarĩ hĩndĩ agakũgũithia. Tindia thayũ na asanti sana, rathimwo nĩ Ngai. Asanti.